Kambĩini ciambĩkĩtwo thutha wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ kũnyarirwo na kwĩitanga na ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na macebebũ. Arĩa mahutĩtio nĩ maugĩte atĩ mena mwĩhoko wa gũtiganĩra mũtugo ũcio kaimana na kũrũnga mĩtugo yao. Harĩ kĩndũ ta mĩaka 5 ũguo nĩ ngoretwo ngĩnyua njohi ũru mũno, na rĩrĩa tũraiguire mwĩtano ũyũ tũrona nĩ wega tũke nĩguo tũthomithio ũhoro wĩgaine na njohi, na gĩthomo kĩrĩa twathoma ũmũthĩ tuona no tũtige njohi na tũreform tũrĩ ta anake. Aciari onao nĩ macakahĩte mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa ndawa icio cia kũrebia. Kĩmĩci angĩona matirĩ atumia tondũ hinya wa kĩmwĩrĩ nĩ wagire. Koguo mũtumia waga kũmũhingĩria mabataro make no gũthiĩ arĩa angĩ kĩmĩci mũtumia kĩrĩa mũthuri ndarĩ ũndũ ekaga tondũ nĩ okiri arĩ mũrĩu rũciũ akaroko njohi-inĩ, mĩciĩ yatigĩirwo atumia nĩo maroraga ciana. Kamishina wa kaunti nini ya Nyĩrĩ onake nĩ acakaĩte akiuga atĩ hathara ĩrĩa ĩrehetwo nĩ ũhũthĩri wa njohi cia ibango nĩ nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikie ihoya rĩrĩ kũrĩ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia na kunywa njohi cia ibango. Hapo awali tulikuwa na shinda, lakini tangu rais aanzishe mwamko wa kwanza ambapo tulikuwa tunapigana na vita ya ulevi imepungua. Zaidi illicit brews na matumizi katika baa zetu imepungua kwa njia kuu. Lakini kuna wale ambao lazima hii adhari wasaidiwe kupitia counseling ili waweze kuiondokea. Andrew Takuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ augĩte mũbango ũyũ no gũthiĩ na mbere itemi nĩ rĩakũra nĩ mahonokia rũrĩrĩ rũtikahuke, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩa CDF mwena ũcio. Mwitũ nĩ gũthomithia anake ũhoro wa njohi, kũrũgeria kũrũa na njohi matũũra-inĩ, tondũ tuonaga maita maingĩ andũ mararũa na njohi maybe na media na kũrĩa kũngĩ. Twenda tũgathiĩ matũũra-inĩ tũkanjĩrĩria kũrĩa andũ othe makaumĩra tũkamathomithia, tugacoka tukamateithia makafomu ikundi cia rebi na nĩgetha mahote gũteithĩka. Nĩkĩo tũranyitanĩra na kada nĩgetha moke tũthome hamwe, tũthomithie wodi citũ ciothe, nĩ tondũ nakorwo nĩ Nyeri Town constituency nĩ gũkoretwo kwĩna ũrebi mũingĩ mũno, ndawa cia kũrebia nĩ iranyuo mũno, ona bangi nayo nĩ iranyuo mũno. Kambĩini ciambĩkĩtwo thutha wa President Uhuru Kenyatta mwaka mũhĩtũku kũruta watho wa kũhukia kaimana njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi. Harĩa thutha kuna watu na madaktari